Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra.
magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthĩrĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova wĩ mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, mũcayo wathuri na tumia na nake
na iretu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
marĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Gomongo, Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Githiri kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Na tukagĩa na mwĩhoko mũnene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, na tugakenio nĩ Jesu witũ nĩ tondũ wa gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra. Mĩrigo itũ yothe nĩ akuĩte, mbara citũ ciothe nĩ akuĩte, na nĩ arũĩte na nĩ aninĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrĩa roho wa tũrute wĩra ũrĩa roho wa Ngai agũtũteithia kũruta, na nĩgetha tũrathimwo hamwe twĩ ngwatanĩro. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩngĩ na ndagĩka-inĩ ingĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, o kuga tu wĩ Ngai, na kuga tu nĩ wagĩrĩire, na kuga tu wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na nyanĩrĩre njuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na ngai cia mĩhianano ti Ngai, nĩ tondũ itihihagio na itithiaga ona itiaragia. No we nĩ waragia na ũkaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. We nĩ ũhonanagia na ũgeka maũndũ ma kũgegania. We ona nĩ ũtũrathimaga na ũkegocithia. Ndakũnenehia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ngoiga wĩ Ngai mwene thayũ na wĩ Ngai mwene gĩkeno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe tũrĩ nao wabici, ona arĩa othe tũrĩ nao mĩtambo-inĩ. Jehova, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, magakorwo marĩ arata ona marĩ endwa aitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We wĩ Ngai ũthamakaga meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũringĩire kĩama ũkamahonia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũkũrĩte na ũkũri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonoketie. Nĩ ngenete nĩ ũira mũingĩ ũrĩa njiguĩte kuma tũnua-inĩ twa andũ aku, mahonokete na magatigana na mehia na mawaganu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ wiki nĩwe wohoranaga,
wewe wiki niwe honanagia na niwe honokanagia ngamenya wi Ngai hamwe nanie utungata-ini uyu tukiambiriria hwaini wa muthenya wa umuthi twetiganiria moko-ini maku tugikwira tuiguirire tha na witikire gutorana hamwe na ithui witikire roho mutheru wa Ngai aturute na tuthomithie maundu maria mari thiini muno na tuguuririe maundu maria mari hitho-ini nigetha tuikare twi mubango-ini waku ritwa riaku rirotugira muno ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo nindagutia Ngai wa iguru nindagutia muriithi mwega ndongoria Ngai na uhe gwitikirika wira-ini uyu ni tondu we wiki nowe urekagiriria biba na nowe urekagiriria gwitikirika Jesu ngigutungata leke nduria ngugutungata naguo korwo umanite na kuriwe ndigatungate na matuhuhu na ndigakorwo ni nie nditumite leke akorwo niwe undumite kanitha wa mahinda maya mwathani wina thina na mogwati maingi no ni twahoya uturuwirire no tuhotanire etikira gukorwo uri Ngai witu maundu-ini mothe tutongorio turithie no tumenyerere ni tondu we niwe twendete na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Oh
asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Watinda atia kuria watinda muru na mwari wa ithe witu. Ni wega kujurianagira hari ukamenya uria mundu atinda kuria atinda. Ni kuria ndatinda na thayo wa Mwathani, na ni ndatinda menyereirwo muno ni Ngai, na ndatinda ndina thayo wa Mwathani witu Jesu Kristo, ni tondu wa kumenyererwo niwe. Mwathani arogocwo. Hari uri uigue uiganĩire na ũrĩa ũreka uigue uiganĩire ni tondu wa Mwathani, na ngumo na ũgooci icokerere Ngai ni tondu wa gukuhe mihumo miega, ona Ngai gutwĩtĩkĩria tukorwo twiho kigongona-inĩ gĩake muthenya wa ũmũthĩ, na Ngai gutwĩtĩkĩria tukorwo turi wĩra-inĩ ũyũ atuhete. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai ũkũringaringĩte, na niwe ũkwarahũrĩte, niwe ũgũkinyithĩtie hau ũkinyĩte, na nĩ njũĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete maũndũ merĩ matatũ, na no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, ũgunĩkĩte atĩa nĩ ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio? Nĩ ũteithĩkĩte ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku? Na nĩ njũĩ tũtirĩ tũraharĩrĩka wega, no nĩ Ngai nĩ arathiĩ akĩringaringaga o mũndũ ũmwe kwa ũmwe. Ngai nĩ arathiĩ agĩtheragia meciria maitũ, ngoro citũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, na ngetĩkia nĩ tũkũharĩrĩka wega ũhoro-inĩ wa gweterera Jesu Kristo. Na kũharĩrĩka wega nĩ tũkorwo tũtarĩ na kameni ona kanini, na hatarĩ ũndũ ona ũmwe tũracukĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tũkorwo tũtarĩ ũndũ ona ũmwe tũroinĩrwo thimo, tũkorwo tũtarĩ ũndũ ona ũmwe tũroroterwo. Na rĩrĩa mũndũ etwo mũndũ wa Ngai, agakorwo mũndũ wa Ngai kũna. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ tondũ wa kũmenya no tũrathiĩ na mbere na gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakoretwo ena kĩũnũhu kũrĩ ithuĩ tondũ nĩ mũtheru. Nĩ akoretwo agĩtũthomithia, nĩ akoretwo agĩtũruta, na tiga hihi mũndũ wa gwĩte, ithuĩ gũtirĩ ona ũmwe tũkũhurunja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte na ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ngakena nĩ harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie na harĩa tũrutĩte, na tũgakorwo nĩ tũhĩgĩte. Thĩinĩ wa ndini nĩ ciarahũkĩte mũno, tondũ irarealize ihana natharĩ when it is too late. Natharĩ itagwo tuto, mboga cia natharĩ no ĩkarutwo hau ĩ mũngũrwa ĩgathiĩ ĩkahandwo hangĩ, na harĩa yahandwo nĩ nyitaga na ĩkarũma wega mũno. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tumĩte tuto-inĩ na kũrĩa tũhandĩtwo mũngũrwa tũkarũma biũ, tũtiĩcoka na thutha. Tũtiĩcoka na thutha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ndamwĩrire na ũndũ ũcio no ũnjokereire rĩngĩ, na ũkanjũkĩra na njĩra nditũ mũno, na njĩra ya hinya mũno, atĩ nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo ma kũmwetia kũrĩa mwoimire inyuĩ. Na andũ nĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka mĩciĩ na mĩciĩ na matigũkoma. No ti Ngai marabatara, nĩwe nĩ andũ.
uingi wa andu niguo rethwo tondu andu ni morire makanitha. Mwathani arogocwo muno. Ungituria kanitha wanyu uria mwathomaga mwe Sunday school ni waihuraga no riu nduihuraga ukoragwo na andu 5. Riu gukire na wira murito muno urutitwo na magongona makarutwo na makaheana makarika magukagwo gwetha we na nimeguka na ciugo cie sama muno no wimenye na witaũkwo. Bwana asifiwe sana. Thayo wa Ngai uroge iguru rĩanyu no tugi wa Ngai uge iguru rĩanyu na nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũũhingia na kũũrũmĩrĩra. Nĩ mũgĩte na mĩri mĩega no mĩri ĩyo Saitani nĩehĩtĩte nĩekũmĩenyenyia. Nĩ kũrĩ amwe megũkinyĩrĩka no kũrĩ matangĩenyenya harĩa marĩ. Rũgendo rũkwambĩrĩria kũrĩ andũ mathiaga na ihenya mũno makanogera gatagatĩ na kũrĩ andũ mategũmagĩra ũhoro-inĩ wa gũkũra rũgendo magĩthiĩ na magũrũ. Mambagĩrĩrio kahora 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 na ũgakora mũndũ ũcio nĩ akinya. Ndini nĩ ciĩhĩtĩte na ũnyite wega na ũnjigue na mwanyu megũkorwo nginya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuorotwo na arĩa angĩ nĩ mekuorotwo na muonithio gũtirĩ ũndũ tũreka no nĩ haku na matũ maku. We nĩwe wĩna matũ ma gũthura kĩrĩa ũkwenda kũigua na kĩrĩa ũkwenda gũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. Njĩra ĩrĩa Saitani aragera ekũgera o njĩra ya makanitha no ndini itirĩ thĩna mũingĩ tondũ as long as nĩ ũgũthiĩ kanitha-inĩ rũcinĩ tene na umbũre na ũraire maraya-inĩ ũraire tharia-inĩ ũraire ũici-inĩ gũtirĩ thĩna. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũtigaire wĩho wainĩte rwĩmbo wana gũkũ gwitũ Gĩthũngũri wetagwo Ismail Ng'ang'a na hurũke ũhoro ti andũ nĩ marekererio kanitha. Nĩ ũkũririkanio ũbatithio ũrĩa ũbatithĩtio naguo, nĩ ũkũririkanio kandi ciaku cia gĩathĩ, nĩ ũkũririkanio kandi ciaku cia kĩbatithio ona wĩrwo cigĩre nĩ iraraminĩtirwo tondũ nĩ mabiũ biũ biũ rĩtwa rĩaku rĩethwo kuo nĩ rĩkuoneka. No nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũgama na makanitha na ndakwĩra ti ũhonokio wa Jesu Kristo megũkorwo makĩhunjia ũhoro wa ũingĩ wa andũ gũcokanĩrĩria andũ arĩa mahurunjũkire. Operation Rudi Nyumbani. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩwarĩtie mũno na ũgathikĩrĩrio mũno no nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo tondũ rĩu ũrorete gũkinya matũ-inĩ maku. Saitani ekũhĩtithia arĩa mũre kwahoteka na njĩra ya ũndini nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu mwene kanitha agĩre kanitha. Na o ũguo Saitani agereire kanitha-inĩ kwamba Jesu Kristo nĩgetha ũrathi ũhinge noguo ekũgerera kanitha-inĩ kũgũithia arĩa mũre kwahoteka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ matukũ-inĩ ma mũthia. Andũ arĩa tũrĩku no gũtũrĩka maratũrĩka na makaria makoiga makorire aguka wao magĩeterera Jesu Kristo. Ababa wao makuire magĩetagĩrĩra Jesu Kristo. Onao makũrire na metwo aguka magĩetagĩrĩra Jesu Kristo. Tiga gũthethũka. No tige kwario tũrĩka ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ thĩna waku kũringana na wĩtĩkio waku.
no ithuĩ nĩ tũthurĩtwo na tũkamũrwo nĩ Ngai tũrũgame wega, na nĩ gũthiĩtwo seminars matũra matiganĩte, nĩ atungatĩri magĩthomithio njĩra iria mekũhũthĩra na triki iria mekũhũthĩra, na angĩ ao nĩ magũrĩirwo ngari cia goro mũno cia gũthiũrũrũka, angĩ ao nĩ mamũrĩtwo moko mao rĩngĩ na makarutĩrwo magongona maritũ mũno, nginya makanitha matarutaga magongona makamenya ũhoro wa magongona. Rĩu ũguo nĩ ihinda rĩaku ũtue matua ũrĩ ũguo rĩ. Kanitha wa Ngai nĩwe, na niĩ no ũrĩa ũngĩ. No ngoro yaku nĩwe gũgũcirithia, na ngoro yaku nĩwe gũkũgũithia kana ĩkũrũgamie. Ũguo matua nĩ maku. Nĩ ũkũririkanio nginya gĩathĩ wanarĩa wĩ Sunday school, nĩ ũkũririkanio mathako mwathiaga mwĩ Sunday school, nĩ ũkũririkanio drama mwaneka mwĩ youth. Maũndũ macio mothe meterere makinye matũ-inĩ maku. Aciari arĩa mena ciana ciumagarĩte na arĩa mena ciana ciĩ mathukuru nĩ mekũheo mĩkana, na merwo mere ciana ciao gũtikwendeka ndini ĩngĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Ũguo mbugĩrĩrio na ngucanio ĩgũkorwo ĩkuo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ hĩndĩ ĩgũkinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5, erĩ makararia 3 na 3 makararie 2. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩngwenda ũndirikanie nĩ Luka cigana, nĩgetha tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio twambe tũthome. Luka ĩkoragwo kũ ariũ na arĩ ithe witũ? Ĩkoragwo ĩriganĩtie na Mariko. Ngwĩciria nĩ Luka 11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũkũnjĩra nĩ Luka cigana? Bwana asifiwe sana. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ ho na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kũrutwo nĩ ndaimono ũcio no kũgererio ndini-inĩ, ũkũgererio kwanyu mĩciĩ, na tondũ baba wanyu na mamu wanyu nĩ andũ very powerful thĩinĩ wa ndini-inĩ ĩyo mathomaga, nĩ andũ mena hinya, tondũ ũmwe nĩwe chairman, ũrĩa ũngĩ nĩwe treasurer. Ũguo nĩ ekũruta watho na nĩ ũkũmũthikĩrĩria, na nĩ ũkũhĩngĩcwo meciria mũno uge nĩ ihinda rĩa gwathĩkĩra aciari. Na thimo cia Gĩkũyũ nĩ kũrega nyina gatihonaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mũndũ wa kũigua nĩ ekũigua. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmĩrĩra ndini ona ĩrĩkũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kuma kanitha ona ũrĩkũ thutha. Wĩmenyere kiugo kĩa Ngai na wĩtaũkĩrwo nĩ maandĩko ma Ngai. Igũrũ rĩrĩ twaragia ũhoro warĩo rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gũtirĩ ndini ona ĩmwe ĩgathiĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ njũĩ ngoro ici citũ nĩ cietereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thutha wa gũtoria mbara ciothe cia thĩ, thutha wa gũtoria ũru wothe wa thĩ. Na kwĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte kũmwĩra nĩ njiguaga thĩna mũno nĩ rĩathani rĩa gatano, tĩa thoguo na nyũkwa, nĩ rĩgakorwo na cira mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana.
na kwa hindi nderegete kumuria kiuria no mutia njokeirie no ndi kwamba gugikiurio muthe. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara eiguĩte na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara emenyete, nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara arahũkĩte no kimenyaga Saitani arageria njĩra ciothe cia gũtigĩrĩra nĩ wohwo nĩ cioho cia ndini. Nĩ maramenya nĩ muohoretwo, nĩ maramenya nĩ mũrutĩte magongona maingĩ, nĩ mũhĩgĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona angĩ nĩ mekũheo mawĩra manene mũno makanitha-inĩ macio. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ, tondũ we nĩwe wĩyũĩ na nĩwe wĩmenyete. Angĩ megwĩciria nĩ kwendwo, no nĩ gũkorwo megũkorwo magwete mũtego-inĩ ũtaroneka ũmũthĩ, ũkoneka thutha wa matukũ marĩa megũka. Ndini nĩ cigũkorwo ci cia mbere kũ register 666 na nĩ cigũkorwo ci cia mbere kwendia andũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Mwathani arogocwo mũno. Na ũguo nĩ wĩmenye, ũguo nĩ wĩtaũkwo, ũguo nĩ ũikare wĩiguĩte. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Nĩ Ngai ũbatarĩtio nĩ ngoro ici, no ti kanitha ũrĩa thomaga. Kũrĩa tumĩte, tuimĩte o kũndũ kũrĩ andũ, no warora ũkona kwĩ maũndũ ma gũteng'eragia kuo ũkariganĩrwo nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ rũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ririkana ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno ũgĩkararania na mamu wanyu na baba wanyu. Mwathani arogocwo mũno. Twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ na nyambe njoe tũmaĩ haha. Bwana asifiwe sana. Na ndirete Mwathani Jesu ukena nĩũrĩoragio kakahotana wĩtuge gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ mĩhĩrĩga 12 ukena nĩũrĩoragio kakahotana.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngugaga Luka 11 no nĩ Luka 12 kwanjĩrĩria 49 nĩ ndona nĩ ngũhĩtĩtie hanini na ithuĩ tũrĩ arĩa tũtoĩ kũhotwo nĩ tugaga kũhĩtia nĩ kwa njamba. Mwathani arogocwo na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkĩnũnga. Na Mathayo 10:21 yarĩtie ũhoro wa mũndũ gũkunyanĩra mũrũ wa ithe, no tũgũthoma nigetha ndũmĩrĩri ĩno ĩkamirikĩke wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, na ndambĩrĩria Luka 12 kwambĩrĩria 49. Njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na rĩrĩ ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? Angĩkorwo mwaki ũrĩa njũkĩte kũrekia thĩ nĩ ũrĩkĩtie gwakio rĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩgũkĩbatarania? No rĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 50 ndĩna ũbatithio ndĩbatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩria atĩa ũgĩgakinya. Ũbatithio wa ruo rĩ, ũbatithio wa ũtorania rĩ, ũreciria ngũhatĩrĩrĩka atĩa ũndũ ũyũ ũngĩkanginyĩrĩra? Ũbatithio ũrĩa ndĩbatithio naguo rĩ, ũreciria ũndũ ũcio ũngĩgakinyĩrĩra ngũhatĩrĩria atĩa? Mwathani arogocwo. Anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ? Mwathani anenehe mũno. Ngũmwĩra atĩrĩ tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano. Hau nĩho ngwendaga tũnyite. Tiguo no makĩria nĩ nduĩkano. Gũtirĩ kiugo ona kĩmwe gĩtekũhinga kĩandĩkĩtwo watho-inĩ kũringana na ibuku rĩa Mathayo, atĩ gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gatakahinga na gatekũhinga watho-inĩ. Na mũndũ wa kuongerera ongererwo matũhũhũ, mũndũ wa kũrutaruta arutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Atĩ njũkĩte kũrehe nduĩkano. Ũreciria ona rĩu nĩ mĩciĩ igana ĩrũaga nĩ ũndũ wa ndini. Ũreciria ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ andũ aigana mataranagĩria tondũ kanitha wao nĩ watũkire kuma kũrĩ kanitha ũyũ, na nĩ ithe ũmwe nĩ anyina ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ andũ aigana matangĩrĩanĩra na matangĩnyuanĩra nĩ tondũ wa kanitha. Ihinda rĩrĩ na tũiguanĩre na ũthikĩrĩrie na ũnyite, andũ nĩ kũbocwo mekũbocwo gũcoka kũrĩa moimĩte. Na mbara nĩ gũkorwo ĩ nditũ na ndĩgũkorwo ĩ hũthũ. Inyuĩ mũreciria andũ me wĩra-inĩ, no me mission-inĩ ya mũthemba fulani nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ. Na nĩ wega ona gũkĩingĩria andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. No nduĩkano ĩno mũrũ wa Ngai araria ũhoro wayo rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Njatũkano ĩno Jesu Kristo araria ũhoro wayo nĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ nĩ nginyu njatũkano yongerereke.
hingo no nginyu ona riu njatukano ingihe muno no tondu kwi Ngai matu-ini utharaga andu aria mari ake ni egututhara ngarari-ini ici ni egututhara nduikano-ini ici tarora gwaku mucii wina ciana cigana wina ciana 3 gaka karenda guthie kuria muthuri akenda guthie kuria mutumia akenda guka guku wira ukiambiriirie ndwirute na gwaku. Bwana asifiwe sana. Na kuria wi ungienda guthio tikuo kungithio tondu ni kwa Roho Mutheru wa Ngai. Kuria wi ungienda guthio andu ni makanagio mehia no yo gikuria renda guthie gutikananagio mehia pata ni ukinyete ne ugena ritwa ria ithe na ria mwana na ria uguo ugithiaga na ni mutindo wiho ingiaga hakiri na njage kuruta wira na moko makwa ino ndingiona kindu. Ngai witu ni atuteithie ariu na aria ithe witu. Ngai witu ni atuhotanire tutaukwo ni Ngai uria we ndari ndini-ini ndari kanitha-ini ona uriku kiugo-ini giki turathoma kiugo-ini giki turaria uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria ugue kamuraini ka 52 thindo igua horo wa nduikana ati tondu kuma riu ni kuri koragwo andu 5 a nyumba imwe matuikanite. Andu 5 a nyumba imwe matuikanite tondu kuma riu ni kuri koragwo na andu 5 a nyumba imwe matuikanite. Mwathani arogocwo. 3 magakararia 2 nao 2 makararia 3. Njatũkano ĩkagĩa. Uyu arenda murore na guku, uyu arenda murore na guku, uyu arenda murore na guku. Nduĩkano ĩno nĩ kuongerereka ariũ na arĩa ithe witũ. Njatũkano ĩno nĩ kuongerereka ariũ na arĩa ithe witũ. No wewe menya na wetaũkwo korwo wi wa mwena wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kiugo-inĩ gĩake. Ngai nĩ arĩ tha. Megũkorwo makaranĩtie atĩ atathikĩrĩria. Nao magakorwo matuĩkanĩte ũũ nĩ maandĩko. Magakorwo matuĩkanĩte ũũ tũthiĩ kahora muthuri na mũriũ ona mũriũ na ithe. Baba niĩ kanitha ũyũ wanyu ndũrĩ ũndũ njiguaga. Gũkũ nĩkuo gukaguo tũtigire. Gũkũ nĩkuo cũguo tũtigire. Tau niĩ kũrĩa cũcũ witũ andigĩte kwa IPCA. Na ona ũmũthĩ ũyũ no ũkoraga ndaimono ireng'ang'ana kuga ndatigĩtwo kuo. Na hĩndĩ ĩyo ti Waithĩra kana Nding'ũri mararia, nĩ andũ a nja a bamĩrĩ. Tondũ maramenya kũrĩa rĩ nyongi ya gimara nĩ ĩtũragia. Ona ndũtũraga riko-inĩ kwa nyũkwa, ndũtũraga riko-inĩ gwa thoguo. Ũguo 3 magakararia 2 nao 2 makararie 3. No horo ũyũ twaũkinyĩrĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ wa wĩra mũru ũrĩa ũrutithĩtio
andũ nĩ caitani, na nĩmekũhota gũkorwo makĩriũnga na gwetha andũ arĩa very powerful gospel-inĩ, makorwo makĩgeria kũmanyita na mamanyite mĩgwate. Ũrigithathi wa ũthĩnjĩri na ũrigithathi wa ũtungata ũnyite na ũthikĩrĩrie nĩ hĩndĩ ũkwendio. Ũkuma mbeca, ũkuma mũcara. Tondũ naona tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai ti ithuothe ete, ti ithuothe meruo na wĩra ũyũ. Tena ona mũndũ imĩte ona kuga kanjĩra rĩu rĩ, nĩtũronire nĩ ũrathomithia wega mũno, ũka tũrĩkũheaga mirioni 3, ũtigane na Theophilus TV na ũtigane na Theophilus Church. Aya, mirioni 3 o mũthenya, anga nĩ wega. Tondũ na indo iria menacio nĩ cia ũnuhu, nĩ cia kũnũha wĩra wa Kristo. No menya woimire mbeca, ti hĩndĩ kwambĩrĩria. Namba 3 ya thendi 30 ndĩrĩ hĩndĩ ĩkaga wĩra-inĩ ũyũ ĩgĩthũkia. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩaku gũtua matua mega na marumu, kumenya wĩtĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũtungate Ngai, ti nĩgetha ũtungate thĩ ĩno atĩ ũrĩe na ũnyue, nĩgetha ũtungate Ngai ũkona muoyo. Na nduĩkano na ngarari ici nĩ ikinyĩrĩire na nĩ igũkinyĩrĩra na nĩ ikuongerereka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgathiĩ ũgathwo. Kiumia gĩkĩ tũrenda tũthomithie ũhoro mũna. Uge ũhoro wa gũcererwo nĩ kanitha hena gĩtũmi ti mehia, nĩ waigua? Ũgagĩthiĩ. Ũngĩcererwo wĩna reason njega wĩra-inĩ wa Ngai ndũkamake. Tondũ nĩ ihinda rĩrĩa Isaia arathĩte rĩrĩ. Ihinda rĩrĩ rĩarĩ rĩone nĩ Isaia na mũndũ ũgwĩtwo Mika. Tondũ Isaia arĩtie kũiga andũ makahunjagĩrio maũndũ marĩa marenda kũigua, marĩa mategũtũma more kanitha. Akũhunjĩrio maũndũ nĩgetha cukari ndũkambate na cumbĩ ndũkambate. Kanitha andũ matithiaga gwetha Ngai, mathiaga kũhoreria cumbĩ na cukari ndũkambate na blood pressure. Katutakĩheo ũhoro cukari wa ikũrũka, katutakĩheo ũhoro cumbĩ wa ikũrũka. Tondũ ndũnerwo waganu nĩ mũũru. Na werwo nyina wa Njoroge ũcokie ithe wa Njoroge ti waku. Ũcio nĩ ithe wa Njoroge fake. Cumbĩ ũkambata na ũkarakara, hĩndĩ ĩyo na ndũngĩhotha. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mũndũ wa kũigua igue, wa kũinũka inũke. Kayo na kũrũrĩ ũratũũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Isaia akiuga ihinda nĩ rĩroka, andũ aya mathikagĩrĩrie o maũndũ marĩa marenda kwĩrwo. Ũthingu wa andũ ihinda rĩrĩ nĩ mbeca. Wakorwo wĩna mbeca nyingĩ ndũrĩ igongona ũtangĩrutĩrwo, na nĩ ũheagwo parking kanitha-inĩ, na kwanja wakorwo wĩna ngari nene ũpakaga hakuhĩ na ya mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha. Na ndaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo nĩ ihinda rĩa kũmathia ũthiũ wa Ngai mũno. Ti ihinda rĩa kũmathia ũingĩ wa andũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, na mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha na ndaretigĩra. Na agĩũka ndaroka rĩu gũthaitha andũ, ndaroka kũhunjia. Jesũ ndarahunjia rĩngĩ thĩ. Hau nĩho andũ matarĩ mataũkwo wega, ndarahunjia rĩngĩ.
nĩ ithuĩ twĩ kuo twarĩria andũ ũhoro wa Ngai na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na tũtige kũgarũrwo meciria nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ igweta. Tũhunjie kiugo kĩrĩa kĩo gĩgũkenia ũrĩa watwĩtire na ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, no ti gĩa gũkenia andũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, atĩ tondũ kuma rĩu nĩ kũrĩkoragwo andũ 5 a nyũmba ĩmwe matuĩkanĩte, 3 magakararia 2 nao 2 makararia 3, nao magakorwo matuĩkanĩte ũũ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri na mũriũ, ona mũriũ na ithe, ningĩ mũtumia na mwarĩ, ona mũirĩtu na nyina, na ningĩ nyaciara na mũtumia wa mũriũ, ningĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciarawe. We gũtirĩ hĩndĩ mũngĩiguana na inyuĩ mathainũ, tondũ inyuĩ mathainũ nĩ wading'i karenga nĩguo ciĩtagwo, nawe woka na njĩra ya kĩroho mũtingĩiguana. Egũkwĩra gũkũ gwĩtagwo kinya kahora, semaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, no ndũsemaga ũgĩka mawaganu na mawĩhia, na ũkaheo maandĩko ma kũherethu 5, semaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. No ũgoi-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano wĩkuo, no nĩ ũrerwo haha wakinya ũceme, no nĩ ũceme ndũgakubie indo iria ũkuĩte igwe. Gũkũ gũthiagwo cecei, wakorwo ũkuĩte mĩthaiga mwena ũyũ ndĩkagwe kanitha ũcambe, wakorwo ũkuĩte ũmaraya mwena ũyũ ndũkagwe kanitha wa Ngai wanĩkwo. Gũkũ gũthiagwo kahora ndũgakubie ithito iria wĩkĩrĩte mũkonyo na njohero ciothe citikae kuoneka, ucimenyerere. No igua? Amen. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na haha nĩ haritũ. Nĩ ũhikaga kũndũ ũkerwo gũkũ gwitũ gwĩ kĩrumi. Nĩ ũrĩ waigua kũndũ gwĩ kĩrumi gĩa kanitha? Guka igire tũtikanoime kanitha-inĩ ũyũ waheanire mũgũnda, na ũrĩa ũkoima nĩ akagũrũka mwena ũmwe. Bwana asifiwe sana. Gũkũ gwitũ gwĩ kĩrumi gũtirĩ kanitha igĩrĩ, kanitha no ĩmwe. Nawe nĩ wakinya kwĩ no wambĩrĩrie gũkararia inyuĩ mathainĩ, tondũ ũguo tiguo wĩtĩkĩtie. Njatũkano ndĩoneka. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tuonire tũrũmĩrĩre tũkanitha karĩa guka witũ athomaga, tondũ guka arĩ mwĩtĩkia. Cũcũ taguo ũrĩa nduĩtwo, baba magĩthiĩ makĩgũra mĩbaibũ ya kanitha, rĩu ithuĩ tũragĩthiĩ kũ? No haha tiguo Ngai arenda kuga. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa nduĩkano nĩ ikinyu, tondũ ũhoro wĩ wa ma nĩ ũkinyĩte matũ-inĩ maku. Kuohorwo nĩ gũgũkinyĩrĩire na nĩ kũnginyĩrĩire, na igũrũ gũtirĩ ndini ona ĩmwe ĩrathiĩ. Cokanĩrĩriai ngoro cia andũ aya mũmahe kiugo kĩa Ngai, no ti mũmahe ũhoro wa doctrines cia kanitha cianyu. Itirĩ kũndũ iratwara andũ. Teguo ũngĩũka hanyambĩrie gũthomithia doctrines cia kanitha wa Theophilus, gũtirĩ kũndũ iragũtwara. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ kũhikania wĩrwo gũkũ gũtihikanagio nĩ andũ a kanitha ũngĩ, nake mũirĩtu akarora ũguo akagerera wa thutha. Nĩ kũrĩ morire merĩtwo matikũhikania, magĩkiuga tũtigũkĩhikania no nĩ tũgũgĩikarania aciari na mũtikamake.
wendo ngihikio uyu tondu ti wa kanitha wanyu, wendo ngihikio to ti wa kanitha wanyu, makiwana tutigukihikania, ikarai na kihiko ni kienyu, ithuĩ reke tugaikaranie, na matiakuire me hau magitungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Iguru gutire dini ona ĩmwe rathi, na gutire daimono nditũ ta dini. Gukũra mũndũ dini-inĩ nĩ deliverance ĩkoragwo ĩ nditũ mũno na ĩkari mũno. Amen. Akĩrĩ cio ciagiaga mũndũ gwĩtwo Paulo arĩ itũũra rĩa Athens, atĩ ũkai muone mũndũ ũrahunjia ũhoro wa ngai cia mũũkano. Akĩmera inyuĩ kĩgongona gĩkĩ mũratungata nĩ kĩa ngai ĩtoĩ ũũ, ngai ĩno yanyu ndĩũĩ ũũ, nĩ ngai cia mĩhianano. Athuri a kĩama kĩa Areopago magĩtũngana makiuga nĩ ekũgarũra andũ, ũyũ nĩ mũndũ wa mũhuhu, ũyũ ũkĩte kũrehe njatũkano. Mwathani arogocwo. Akĩorotwo no ndatigithĩirie. Athens yothe athuri magĩtũngana arĩa akũrũ na arĩa ethĩ. Ũkai muone mwanake ũrenda kũgarũra kanitha. Ũrĩa tũĩ nĩ tũĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na tondu nĩ gwetereretereire ndungata iria ingĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Athene, akĩigua ũũru, onete nginya athuri akũrũ marambararia mĩhianano, onete nginya atumia akũrũ marambararia mĩhianano, akĩigua ruo mũno ngoro, akĩambĩrĩria kũmoria, we athuri, nĩ mũĩ ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ mũrahoya? We gĩkĩ nĩ gitũ gĩa kĩmerera, mwanake ndũgatũreherere rũgano. Nĩ tũramenya ciana cia thikũ ici itirĩ na mĩtugo, irathi kahingũra tũnitha na kũu igoka kuga kanitha kau nĩ kanitha na nĩ mbeca maretha, na ciao makĩte na mbeca, cio matiekaga na mĩhũmũ mĩtheri, kanitha ũgakĩka ĩto nĩcio ikĩrĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo, makĩte ona mbeca, na magĩũka kũrehe kandi kũrĩ niĩ makĩnjĩta harambĩ, maticonokaga kuga nĩ tũnitha tũrĩa mũrambĩrĩirie, nĩ mendaga mbeca cia tũnitha tũu. Ũguo noguo Paulo ekirwo, akĩmera niĩ ndarũthĩrĩria ndona haha hatirĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwanake nĩ ũgũtũtigithĩria we, watũkũra haha. Bwana asifiwe sana. No ugarure kanitha ũrĩa guka wanyu athomaga, na ũrĩa cũcũ wanyu athomaga, na ũrĩa tata wanyu athomaga, na ũrĩa andũ anyu othe mathomaga? No, ũyũ ũrenda kuga ĩno ti Ngai nĩ ndũ. Netagĩrĩra rũũru rwake, etereire cira na mũndũ wetagwo Timotheo, tondũ endaga kũmahanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha matarĩrie ũhoro wa ngai icio ciarĩ Athens. Onire rũgano. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngenaga nĩ tondũ thĩna wa Paulo nĩguo wamũtindĩkagĩrĩria wega-inĩ mũno wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtingĩiganĩra kũu, ona tani ndingĩũka nĩ tũngĩhingĩrwo gũkũ, tũtingĩũka. Ĩgũtigũra ndwara igũrũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩguo gũcoka kũgĩe na makanitha mana manyitane, makorwo na mbara nditũ mũno, na haha wandĩke ndĩti na mathaa, makorwo na mbara nditũ mũno na makanitha ma kĩroho. Makanitha mana nĩ mekũnyitana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩmo mekwamba kũrumia makanitha ma kĩroho, na hunjia makanitha ma kĩroho arĩa marĩ mbere nĩ mekũ give in,
tondu megukorwo marugamite ithenya-ini ria anabii athuri akuru. Ayayay. Noguo niguo kuri. Nigutia Ngai wa iguru, Ngai uria utari hindi acenjagia na akagaruruka. Ngai uria utari hindi ukagiriria gite giake gio thingu na gio theru. Andu ake ni macirirwo. Ndakwira ni kuri na makanitha mana thiini wa bururi wa Kenya mekunyitana nigetha mokirire kanitha cia kiroho. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira wandike date na itha ni ukaririkana tutiethie muno. Oguo kanitha mwe wiyungite ukoiga operation load nyumbani nimegucoka riu manyitane me kanitha mana na nimekuhuthira mbeca nyingi muno na maundu maya no nginya mahinge. Na tondu Ngai ni ari hinya na ni ari uhoti, menyerera ngoro yaku, menyerera meciria maku. Mwiri uyu ni hekalu ya Ngai, ni hekalu ya Ngai. Na ni hetiirwo ni Ngai, ni daimono. Wira wa Ngai ni wihitiirwo, na aria mekuhuthika ni aria metuaga ariu na ari ithe witu na tio. Mwathani arogocwo. Wamona nakora ta iria njikiraga ni kwanja ndi nyingi ni njenjanagia sati ya red ya white green no anyita kindu githaka no ndiriho mwito-ini wa Ngai. Wira wakwa ni kunina kiria Jesu Kristo ahandite. Mwathani arogocwo. Ngai aronjiguirira tha. Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu. Maandiko makoiga atia ati ningi mutumia wa muriu na nyaciara we githi tutie githoma hau nake akira andu a kirindi nao atiri riria muonaga itu rikiambata riumite na kuria ithuiro hindi iyo mugaga atiri ni gukugia mbura na gugatuika uguo. Niki giki ndirona ni itu ririku riri ndirona riumite ithuiro? Ni undu uriku wi urona umite ithuiro na umite irathiro? No koiga riu ni hindi ya mbura na mbura igaitika? No koiga riu ni hindi ya heho na heho ikagia? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari hinya ari na ari ithe witu. Angikorwo maundu maria me maitu tuiga mahinge ni mahingaga ri kiugo kia Ngai kingi kiaga kuhinga atia akirekio kirorete kuhinga nigetha mwene kanitha agire kanitha na niwe Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai. Thiini wa ibuku-ini ria kuguuririo riria turi thiini wario uyu wainamirirwo ni ciumbe inya iria i muoyo nake inamirirwo ni athuri aria 24 ucio niwe thina yothe kuinamirira makiuga ni mutheru na moiga ti theru uria ni mwathani uria ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ihinda ni itheru na ihinda ni ithiru ria kuoya ihaki tondu na makanitha mbeca iria iracokaniririo cia mahaki
kuhaka andu nigetha magaruruke. Tani ngoka ngabacanirio bilioni 1 haha ngero endia kanitha we. We nawe ungiona bilioni 1 Tirisa Muthumeri. Bilioni B1B. Ngai arotuteithia. Umioe kana wage kumioya no ugakua. Na wakua ni ugakimenya uri okerana na mukombi. Ni wega kurugama na kigo kia Ngai. Giki kironeka tari gia thini, ti gia thini. Giki kironeka ta gitari hinya kina hinya. Giki kironeka ta giceragirwo ni kurwa bara giticeragirwo. Bwana asifiwe sana. Atiriria muonaga itu rikiambata ni muhotaga kwirathira maundu manyu ariu na rithe witu. Riria muonaga itu rigiikuruka ni muhotaga kwirathira maundu manyu. Bwana asifiwe sana. Ngarari ni ithagathagirwo njira. Thugundo ya ngarari barabara igiuka. Rihaririria ria rumena nirio rithathagathago rikio mucii. Tondu kiugo kia Ngai ni gigukinya. Uge wa Ngai ni ugukinyanira. Mwathani arotuiguirira tha. We Ngai uririkanaga andu aku turirikane. We Ngai uririkanaga andu aria mari uhoti na aria matari uhoti tuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ngarari ciagire gatagati-ini ka muthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Na akiruta wira ihinda utakenirie Ngai, kunyararithia na kunyarira andu a Ngai. No gatagati-ini ka andu aria othe Nebukadnezar aherithagia mahotanagirwo o uguo maitho-ini make. Gutiri wahotanagirwo hwaini ati Nebukadnezar etoro akerwo ukawone ni mahotanirwo ni hau tondu Ngai ni Ngai. Shadraka na Meshaki na Abednego manyitwo maikio mwaki-ini mahotanirwo hau akionaga na maitho. Undu ucio niguo ungenagia. Tukuhotanirwo ni Ngai witu maitho-ini ma thu citu o hau ona matikorwo mokereirie giti. Tiga uguo ona matingĩkorwo marĩkĩtie kũrĩa irio iria ciĩ thani. Matingĩkorwo marĩkĩtie ona kũnyua tũmaĩ tũrĩa twĩ ngirathi. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Ũru ũrĩa werekeire thĩ na mbara iria cierekeire thĩ, arĩa marĩa Ngai mekũhotanĩrwo ona arĩa maramahũra matokereirie itĩ. Na moige na ti itherũ andũ aya nĩ a mwena wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai we. Thũ yaku ĩtokereirie gĩtĩ ona tarĩkĩtie kũmeria maĩ marĩa ekundĩte ĩkwĩroreire ũkĩng'aũranio.
Ngũhotanĩrwo nĩ Ngai niĩ. Ai. Ona mũtarũmĩte tũciko twĩrĩ twa mũcere. Na niĩ ndirĩ hĩndĩ ngũtukania kiugo gĩkĩ. Na Ngai ũndeithie ndikanagĩtukanie. Kĩende kĩario rĩa kũrĩ. Na njuge ũrĩa Ngai witũ arenda gwĩkwo na kuugo. Bwana asifiwe sana. Ũtorania wa Ngai ũrĩa twendete nĩ mũnene, no ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Twaria ũhoro wa nduĩkano. Na nĩndagũtarĩria na ndakwĩra niwe rorete kũingĩrio thĩinĩ wa mĩciĩ. Niwe rorete kũingĩrio thĩinĩ wa matũũra. Matũũra andũ nĩmekũmenana nĩ tondũ wa makanitha. Tondũ nĩ roho ũrĩa ũrekereirio kuma kusimu. No handĩtwo igongona-inĩ imwe ciĩ hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Ũguo nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo. Ũmenye kũrũmĩrĩra mũgambo wa mũndũ kana wa Ngai. Mĩgambo itũ nĩ ĩgũtuo maĩ, no wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru ndĩtuĩka maĩ. Mĩgambo ya nabii nĩ ĩgũtuo mĩrũrũ, no anabii arĩa marũgamĩte na mana roho ndĩtuĩka mĩrũrũ matũ-inĩ maku. Tondũ nĩ ũgũtaũrĩrwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Tondũ thamiri yaku nĩ ng'ima. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ ithe witũ? Nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũranirwo hihi? Atĩ nake akĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte na kũrĩa ithũĩro, hĩndĩ ĩyo mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũgatuĩka ũguo. Amen. Take tũthome kamũra-inĩ ka 55. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Luka 12. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 55. Na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana. Tarĩu rũrũ rũrahurutana. Tarĩu rũrũ nĩ rũhuho rũrahurutana. Rwamũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Inyuĩ. Rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene. Na gũgatuĩka ũguo. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 56. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ. Tehera ũndũ-inĩ ũyũ wa gwĩtwo hinga. Hinga nĩ njũru. Ũguo nĩguo kũrĩ, no ndĩrenda gũtua nĩguo kũrĩ. Noguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩ hana gũkũ thĩ, ona matu-inĩ. No rĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Inyuĩ hinga ici, githĩ mũtikũranaga hĩndĩ yanyu ya kũhanda? Githĩ mũtikũranaga hĩndĩ yanyu ya kũgetha? Githĩ mũtikũranaga ũrĩa kũrĩ hana, na ũrĩa kũrĩ tuka na ũrĩa kũrĩ ikara? Nĩkĩ kĩratũma mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Tondũ mũtirenda gũkua mũrigo wa kwĩrwo mũtige mawĩhia na mawaganu. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ ka 56. Ũrore kana he handũ kwĩona, na niĩ ndore kana kwĩ handũ ngwĩona. Inyuĩ hinga ici, na gĩkĩ nĩ kĩgũthũko. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩ hana gũkũ thĩ,
ona matu-inĩ nĩ ũroraga matu ũkamenya mbura ya gwitũ yumaga harĩa, ĩno nĩ kũhĩtũka ĩrahĩtũka ndĩkura gũkũ, na gwakorwo noguo na gũtigie thĩna. Mbura ya kuma haha rĩ nĩyo tũhandagĩra ithuĩ. Nĩwona mbura ya kuma haha ona ndĩkĩaga narua, yambĩrĩria kura yumĩte haha ĩkura thikũ icio na gũgatuĩka ũguo. Nĩwona mbura ĩno ya kuma haha rĩrĩ nĩ itu rĩrahĩtũka rĩkahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ai, maũndũ macio tũngĩũĩ nĩ mũĩ. Bwana asifiwe sana. Katigwo maandĩko maroiga nĩ mũkoragwo mũkĩmenya ũrĩa kũrĩ hana gũkũ thĩ na kũrĩa matu-inĩ. Maũndũ macio nĩ mũĩ kwĩrathĩra mũno, ona niĩ nĩ njũĩ kũmarora. Nĩ ndoraga ũguo ngamenya neno nĩ mbura ya maria ĩgũthereria nginya ngari. Andũ magĩtuĩkĩte andũ scientist, maũndũ macio mũkĩmoĩ mũno. Tarĩu gũkĩrĩ na maũndũ marĩa wĩbangĩire, na ũndũ ũrĩa wĩbangĩire ũgatuĩka ũguo atĩ niĩ ndĩkũbanga ũndũ ndihĩtagia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mbura ĩngĩ ĩtagwo ihahũra igũta, nĩguo Godchild aratwĩra. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩkoragwo atĩ nĩ ya hiti irahikania, kũroira gũkĩaraga. Ũngĩona gũkiura gũkĩaraga rĩ nĩ hĩndĩ hiti irahikania. Maũndũ mangĩ mwarutaga kwa andũ a Ngai tondũ mũnyonagia ũhoro. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũmenyaga mahahũra ihũta, inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, nĩ mũmenyaga hiti ikĩhikania. Ona no mugaga ndĩngiura gũkũ, nĩ mũciũĩ mbura icio ciothe, ta cigwete ihande cimenye, tondũ nĩ njũĩ okwanyu kũrĩ ũrĩa mwaciĩtaga. Ĩyo ya kwanyu gũkiura gũkĩaraga rĩ yarĩ ĩrĩkũ? Kwanyu mũigaga nĩkĩ gwekaga? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhiki wa hiti rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ũhiki wa hiti rĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio mothe nĩmo maandĩko maroiga. Mbura ya mbembe, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciothe nĩ mũĩ ũrĩa mũciĩtaga. Nĩ maandĩko, ithe nduona maandĩko nĩ makũĩ, nĩ moĩ kwanyu rĩ, we kwanja maandĩko nĩ moĩ kwanyu Benedicta Ndegore nĩ kũrĩ mbura ya ũhiki wa hiti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko magagĩtwĩra atĩrĩrĩ, inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩ hana gũkũ thĩ ona matu-inĩ. No rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Nĩkĩ gĩtatũma mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Mũrenda ihinda rĩrĩ tũrĩ ta ũrĩa atĩa? Nĩ mwago kũrĩ? Tũrĩ ta ũrĩa kũrĩ na thayũ? Tũrĩ ta ũrĩa kũrĩ na gĩkeno? Noguo tiguo kũrĩ? Mwathani arogocwo. Mĩbango yaku gũtakĩrĩ mĩbango ĩmocaga. Ũrĩa wabanga rĩ nĩguo gũikaraga. No ndũrataũkwo nĩ ũhoro wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ndũrataũkwo nĩ ũhoro wa ihinda rĩrĩ tũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndũrahota gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ. No kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũtaũkagwo nĩmo.
ona nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno wĩbangagĩra na makaingĩrana, no ndũrebangira ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai. Nĩkĩ kĩratũma ũkararie hau ũkona ta gũtangĩkinyanĩra? Mwene kanitha hakuhĩ kũgĩra kanitha, wĩthambe ũthere, tondũ ndarabatara kamenio na karĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ndarabatara waganu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 57, amen, nĩ tũthiĩte wega andũ a Ngai? Ta ririkana rĩrĩa kwĩiraga ũgacoka gũkagĩa mũkũnga mbura, mwĩ ciana moimaga hau nja mũkambĩrĩria kũina, Ngai nĩekĩrĩire Nuhu rũũri matu-inĩ, Ngai nĩekĩrĩire Nuhu mũrĩ ciana cia Sunday school nĩguo moinaga, akiuga ndagacoka kũnina thĩ na maĩ, nĩndĩhithe harĩwe. Kana mũtiinaga rĩu? Bwana asifiwe sana. Wona mũkũnga mbura ũkamenya gũtirĩ mbura ĩngĩkura, na andũ nĩmetĩkĩtie ũguo na nĩmetĩkĩtie ũguo. Nĩyo ira kwagĩa marurume, kwagĩa ngwa, kwara riũa mũkũnga mbura wekĩrwo, wagĩa wĩkuona gwĩkĩrwo mũkũnga mbura, gũtirĩ mbura ĩngĩ ĩngiura, na andũ metĩkagio na ũgaikara ũguo. Bwana asifiwe sana. Na ciana cia Sunday school ikambĩrĩria kũinithio rwĩmbo, Ngai nĩekĩrĩire Nuhu rũũri matu-inĩ, nĩ ũndũ wa guoya wa marurume na nĩ ũndũ wa guoya wa heni na ngwa akiuga ndagacoka kũnina thĩ na maĩ, nĩndĩhithe harĩwe waiga. Rĩu nĩ njũĩ nĩ moinaga mwĩ Sunday school. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ tũmerathagĩra na nĩ tũmamenyaga. Ũkona mũkũnga mbura ũkamenya gũtirĩ mbura ĩkura. Bwana asifiwe sana. Eni na hĩndĩ ya mbura kwagĩa heni ũkahitha jaketi ya red na bagi ndũgeke atĩ ndũkae kũninwo nĩ ngwa. Na he kũndũ ũtangĩeyũire mbura, ndũngĩeyũire irigũ-inĩ nĩ tondũ wa kengere. He kanyamũ getagwo kengere atĩ nĩgethagwo nĩ rũheni, atĩ kendetwo nĩ rũheni. Ndũkeyũe irigũ-inĩ ona wona kwĩira tondũ kũngĩũka rũheni he kora keho getagwo kengere. Na gethagwo nĩ rũheni nginya kũu marigũ-inĩ. Na nĩ ũĩ ngumbũrĩre thiri ĩmwe, nĩwona marigũ-inĩ macio gwatuĩka nĩ mahũragwo nĩ ngwa, nĩ marĩa makoragwo mahithĩtwo na ũragũri, nĩguo nĩ rĩacinagwo rĩkahĩa. Na ũrore cũguo ũrĩa wakwĩraga ndũkeyũe marigũ-inĩ arĩ mũrogi, nĩamenyaga hau no ũkĩoninĩrwo ho nĩ Ngai, tondũ nĩũĩ Ngai iria menacio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Aciarũgia atumia akũrũ na thuri akũrũ akĩrĩo maninire nginya ikwa, tondũ ithitũ ciao mathiaga gũcienjera ikwa-inĩ, mathiaga gũcienjera marigũ-inĩ, ikĩhukio nĩ Ngai, irio cia Gĩkũyũ igĩthengio. Kĩambĩrĩria kũrĩa mũcere wa haha Mwea na wa haha kũndũ gwĩtagwo Pakistan, mũcere rugagwo kahana ngima. Amen. Macio no maũndũ mamwe ma marĩa tũkũrĩte twĩ thĩinĩ wamo. Kwa hĩndĩ ndageragia gwĩciria ũhoro wa ũrogi wa Mũgĩkũyũ waigagwo kũ. Ti wothe waigagwo nyũmba, nĩ kũrĩ waigagwo gĩkwa-inĩ na kũrĩ waigagwo irigũ-inĩ.
na nikio tondu Mugikuyu ni oini wa Ngai ni kwirigithia rigithagia Ngai. Wera ndukewe mbura irigo-ini te hega kengere keho gethagwo guti kindu kiu gethagwo ni ngwa. Kundu guothe kwahithikaga indo ona guku kwahithagwo rungu rwa mahiga, kundu guothe kwaigagirirwo indo miano ya Mugikuyu ni weragwo gwi kindu gikuo kinginyitukio ni mbura. Mugikuyu ari mugi muno. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime ariu na ithe witu. Na ngetikia ni tuthiite wega. Turari uhoro wa maundu maria twirathagira tondu niguo kiugo kiroiga. Na iguru na thi ni cia Ngai. No ni tuhotaga gucirathira. Bwana asifiwe sana. No uhoro wa guka kwa Yesu Kristo. Uhoro wa mahinda maya tutiendaga kuigua. Ndwitikagia ati ni ukuma thi no, ni ukamiuma, tutietura. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twĩ kamũra-inĩ ga kaigana? Twĩ kamũra-inĩ ka 57. Na tũtanaingĩra kamũra-inĩ ka 57 rĩ, reke twambe tũheo rwĩmbo. Tatwĩkĩre rwĩmbo. Ĩno wĩ studio. Amba tũhe rwĩmbo. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi meigũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na twetereire kũhotanĩrwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ thĩ ĩno nĩwe ũkũhotana. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ ritho rĩothe gũtirĩ rĩtakamuona, ona iru rĩothe gũtirĩ rĩtagaturio mbere ya Ngai. Nĩ ũmũturĩrie iru uge ũyũ nĩ Mwathani, ũthiĩte mwaki-inĩ. Ithe tiguo maandĩko moigaga kila goti litapigwa, ritho rĩothe gũtirĩ rĩtakamuona, na iru rĩothe gũtirĩ rĩtagaturio mbere ya Ngai. Iru no raturia iru uge ũyũ nĩ Mwathani ũrĩa ũrarega, ũyũ nĩ Mwathani ũrĩa ndĩraregaga kũrĩa thĩ. Ciĩko ciaku igakwĩra arahoka tiga rĩu gũturia maru, rĩngĩ nĩ wamũinamĩrĩra na wamenya nĩ Mwathani. Ikũrũka kusimu ũkahĩa. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkie nĩ Mwathani wa athani. Ona nginya mena Kristo, ona rĩa magarũrĩte ibuku rĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, Bwana asifiwe sana. Othe mumena Kristo ahoi mĩhianano no magaturia maru mende na matiende. Moige ũyũ nĩ Mwathani. Nĩ mwaturia maru nĩ muoimbũra na moiga nĩ Mwathani thiĩ kũrĩa kusimu. Kũrĩa nĩkuo kwanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya atĩ ona ũcio ũrona arĩ mũmena nginya ngĩ ciothe na lesbian yothe nĩ magaturia iru mbere ya Ngai, moige ti itherũ ũyũ nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No nĩ twamũkararirie, ũthiĩ kusimu ũkahĩa na ngĩ ciaku. Bwana asifiwe sana. Macio maru maku urona makĩina mwĩnyonyo makaga kũinĩra Ngai nĩ magaturio mbere yake, mũthamaki wa thamaki. Na maitho maku nĩ makona, na kanua gaku nĩ gakoimbũra koige ũyũ nĩwe Ngai
Tither uyu niwe Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tumbũre Jesu witũ mahinda maya twĩ na hinya na twĩ na ũhoti. Tuge niwe Ngai na egũtũre Ngai. Twĩ thĩ ĩno na tũtarĩ kuo, Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Niki gĩkĩ wĩgwatĩire kĩnene gũkĩra ũhonokio? Niki gĩkĩ ũrona ta kĩna hinya gũkĩra kiugo kĩa Ngai? Bwana asifiwe sana. Ndugarũrũke, ũtigane na mawĩhia na mawaganu maku. Umbũre ũmũthĩ nĩgetha nawe ũkoimbũrwo igũrũ. Nĩ ũkoimbũra ũturĩtie maru, uge ũyũ nĩ Mwathani ũturĩtie maru. Na igũrũ Jesu igenda kũĩ, no nĩ woimbũra. Jehanamu. Na kũu nja ũraikio, nĩkuo gũgakorwo na your friend ũrĩa mũrogi. Nĩkuo gũgakorwo na your partner ũrĩa mwahũraga ũmaraya nake. Na ngui icio ũrĩithagia, icio wĩtaga pet, igakorwo hau nja, nĩ ũgacikora hau. Ciĩ hau mũrongo. Bwana asifiwe sana. Ĩyo ngui waragĩra gĩtanda, ũkiuga we nĩ wendete pet. Niĩ ndingĩcienda, ona nyau ndiendete. Kĩndũ gĩtarathiĩ igũrũ nĩ gĩake, kĩranogia ndingĩgĩtungatĩra. Kĩndũ gĩtarathiĩ igũrũ rĩ, kĩndũ gĩtendetwo nĩ awarĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ kĩrandeithia nakĩ? Kĩndũ gĩkahingĩrĩrio nja. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra. Angĩ nĩ maciĩtĩkagia ngui nĩ tondũ atĩ wa security. Tiga Jehova amenyereire itũra mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ. Rĩu we security yaku nĩ ngui? Haiya. Nawe no ũthekie mũndũ wĩhithĩte. Ũguo we handũ ha kũrangĩrwo nĩ Jehova ũrangagĩrwo nĩ ngui. Niĩ maũndũ ta macio anga nĩmo ingĩrũgamĩria mũndũ kanitha, kwaga gwĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ mwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 57, nĩ njũĩ andũ aingĩ hau nĩ maigua ta mararakwo hanini nĩ tondũ nĩ mendete pet. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ ngui tũtingĩgĩa ngwatanĩro nacio, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ oigĩte nĩ cia nja. Na niĩ hoyaga Ngai wĩ muoyo. Kĩrĩa ndangĩenda. Ta rĩu Jesu tondũ nĩ aheanaga thamaki. Niĩ thamaki ndĩaga wega biũ. Nginya ngecu na moko. Hakinyĩra nĩ mũgate ndĩaga ngarũngũrĩrwo. Ndĩaga biũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ ngĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ndũngĩhĩngĩka. Niĩ ndikuga nĩ njega, ndoiga ti njega harĩ niĩ, tondũ ndiciendete. Na ngagoca Ngai mũno tondũ na mũtumia wakwa ndaciendete ona nyau. Bwana asifiwe sana.
na tunyama turia tunoru tari John Kahige nderegete kundwara Hawasira mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe ciothe na nyeni ndũrũ kamũraini ka 57 karoiga atĩrĩrĩ na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ kĩ iwaga gwĩtuĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ kĩ ĩno maũndũ maingĩ marĩa ũrabanga matiĩkinyanĩra waga kũbangĩrwo nĩ roho mũtheru wa Ngai tondũ nĩ waigua Bwana asifiwe sana na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ kĩ nĩ ũndũ ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene mũkĩrĩ njĩra nake geria mũno kũiguana nake ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri cira nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria nake mwĩtanĩria agũikie korokoro-inĩ mwathani arogocwo korokoro nĩ na kũu nja ngũkwĩra atĩrĩ ndũrĩ hingo ũkoima ho ũtarĩhĩte thirĩ wothe ũkaũnina biũ mwathani atũiguĩrĩre tha mũno na Ngai witũ atũhotanĩre mũno ariũ na ithe witũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩgarũragwo nĩ arĩa marenda kũhakana andũ arĩa marenda kũhakana rĩ moi basi ĩno thĩ ona thigari ciothe thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũthigari ũtoĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 kamũraini ka 58 na makoi ta memory verse tani ukanyitwo nĩ mũthigari wa mũtumia wa mũndũrũme ũrĩ Kenya ũrĩ Uganda ũrĩ kũ ciothe thigari nĩcio maandĩko maya akwĩre kwani Biblia inasemaje hebu soma maandiko mzuri mtumishi wa Mungu maandiko inasema katika kitabu ya Luka mtakatifu sura ya 12 sio ndugu bakwiraga na makarũgamia maandĩko macio Luke chapter 12 verse 58 no gathikagĩrĩria wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia mbere ya gũkinyia harĩ mũtuanĩri cira we Bwana asifiwe sana ndũkaingĩrio mahaki-inĩ ma ngoma ndũkaingĩrio mahaki-inĩ ma Saitani tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mahaki matũmaga mũndũ ore maitho marũgamaga nafasi ĩno Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku hĩndĩ ĩrĩa mũgũtwarana na mũndũ ũrakũhe ũhoro na mũndũ ũragwĩtia mũndũ ũragũtara mũgĩkinya kũrĩ mũnene ti watho wa kuohana wothe ũkoragwo wĩho ta wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa manengerirwo taranda nũ ũtanengeretwo taranda no mũndũ ũrĩa wanengerirwo taranda ĩmwe ekire atĩa nĩ tondũ wa ũrimũ nĩ tondũ wa ũkĩĩgu akĩhitha taranda yake tĩri-inĩ
agicoka agithie kurumana tondu igota ni numani muno ni uri wamenya uguo gutiri kindu kirumani thiini wa theta kigota tani ukarora kigota kiria giukaga kwanyu macakaya-ini kana mathiko-ini kirenda kuria gikome urwaga gukihe irio ni kirumani tondu taranda yake o itiri-ini na nikiarumire mwathi mwene taranda icio na igota ikoragwo itarie tandu aria maciaritwo matari akinyu uria kuherethio aritie tondu aragia ciugo muranyuma irio ni cianyu irio ici kiguritwo ni kamiti ona hindi yo hikio na hindi ya mathiko. Bwana asifiwe sana. Ungitora mundu toyo igoti-ini ukuona we niwe mukigu no ungimutarira njira-ini mugithie umwire mundu ndagurukagio ni ngima mundu ndagurukagio ni irio he handu handikagwo kaigwa andu makiuga never argue with a fool. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tawicirie uhoro wa mundu uyu akugira gwaku woiga ni muguthie igoti-ini ugikinya igoti-ini ugakora mundu mugi gukira agakwira mundu utathie muiguithania na hau kiria gugwitagia ta munengere irio ici gukuhoyaga ndumuhe urakiona giki ni kirimu kia Ngai githi tiguo mucietaga tondu mundu waciaritwo atari mukinyu na rumanaga kwanyu nginya hindi ya uhiki ucoke nawe no urenda kugiana na mundu ta ucio riu we nake no umuge ni urenda kugiana na mundu ucio ni urenda kuonia ati we andu aria matari ugiri ni urenda kuonania nawe andu aria matari ugi ati ni umakiragia kana gugoka kimuriu kiumite na barabara ugu ugakinyita karo gakirutirura mukambiriria mbara ati mwatwara na borithi ona weri kotarona mundu uyu ni muriu kirie gugwitagia andu munengere githi to ngima ekwendaga ya nyeni oya aria uinuke ugakome na gikorwo he ngima ni ekuhorera na ari ukuri siumpatie ugali arare awache kusumbua watu wa Mungu tondu andu magianaga na irimu mugwitia umenye ni kirimu hariwe sawa sawa. Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe wi hau na no wende kuneana muturire waku kuri Mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai torio turaga muoyo ndahoya utherie na unyamure ni ndatigana na mehia na mawaganu makwa mothe ndoibura na ndoiga Jesu ni Mwathani andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano nigetha ngaturania nawe Mwathani ndaneana thuria na atumia na anake na iritu moko-ini maku aya metikira kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ngai tondu ni uri tha na ni uri uhoti marithie umatungate na umamenyerere Roho Mutheru wa Ngai akorwo ari iguru rianyu amuthomithie maundu maria mabataire uthingu-ini wa Ngai na kiugo-ini kia Ngai nigetha tugaturania na Jesu miaka itari muthia wega no tugi wa Ngai uikare iguru rianyu na wega wa Ngai umuigane na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu tuhona tucokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu aromurathima muno na mwike wega na muiganwo ni wega no tugi wa Ngai na ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Tutikionane irucio rucini thaa 11 cia rucini nginya thaa 1 cia rucini mahoya-ini ma rucini
aria kwa wari utukuri mutikirarie wega na mumenyererwo ni Ngai na mutikarote iroto cia guthira na iroto ciumite kusimu mutikarote iroto cia tufuri-ini ndamutigithukania na iroto cia saitani thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetigithukania na iroto cia daimono tondu kwi hinya wa Ngai no torania wa Ngai inyuĩ na inyuĩ kwanyu ari muthenya ri mutikirathimwo ni Ngai na korwo nducainĩirwo cekio wĩtĩkio no ĩgũcainwo na wĩnoke na kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa Ngai witũ bangĩte nĩ ũkũinũka nakĩo nĩ ũkũinũka nakĩo kĩrĩa Ngai witũ bangĩte nĩ ũkũgĩa no cio ũrenda gũgũtunya kiugi gĩaku ndehota gũgũtunya no ũndũ wothe ũharĩrĩirio nĩ Ngai mwega rĩ nĩ ũgũkinyanĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkũũra na tathikĩrĩria ndũgũkua we nĩ ũgũtũũra muoyo ona ni ndigũkua nĩ ngũtũũra muoyo ĩrai ahoi mĩhianano maige mĩhianano yao thĩ andũ arĩa makũhoyagĩra ũru mere matige kũhoya arĩa makwendagĩra maũndũ moru mere nĩ ũratobora nĩ tondũ wa Mwathani tondũ nĩ Ngai ũgũthurĩte na agakwamũra Mwathani arogocwo Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 bye bye God bless you shalom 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 Saga gaturume, omereria ibonite wando
nene utomirerio ni ngoro uthu. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Kanitha mutheru wa Theophilus Church ne maragwitira kiamuro gya Pastor David Mwai tariki 14 mweri wa Disemba kuria Mother Church itora ria Gomogo. We mwega murata wa Ngai mwathani agocwo. Mandiko ma Ngai thiini wa Mathayo 28 muraini wa 18 na muraini wa 19 Jesu Kristo akiuga nihetwo hinya wothe wa iguru na thi. Coka kira rutu wake umagaraniai uhoro uyu mwega mugibatithagia andu thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Nenie Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kigongona gya Theophilus Church kuria Njiro. Ndoka nigetha ngwitire kiamuro giakwa gya uitiririo maguta niyo ordination na gigakorwo kanitha-ini witu wa Mother Church Njatha-ini Theophilus Njatha-ini. Theophilus Church Njatha-ini iko Gomogo Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ino ya Ngai igakorwo igiitiririo maguta kana kwamurwo ni Archbishop John Githiri kwambiriria thaa 4 cia rucini. Nitucemania kuo tukihumba igongona riri wa Ngai. Nitucemania. Theophilus TV, murata wa Ngai.